Thengio muno ndakena muno muthenya wa muthi ni gucerera murata wakwa a father na a bishop tutwaranite muno na ni nguririkana ngugeragia kwiuria muthenya wa mbere uria twacemanirie na ndaririkana ni kwari na igongona guku githunguri ria kwaririria uhoro wa thingira na andu aingi ni mokite na kiama kia K-Unity na muno muno uhoro ucio urongoragiria kindu gigwitwo urathi wa mugwa kibiru nie ni ndwaranite naguo kuma mafuri maria mongethiete ona thiini wa utungatiri wa kwa thiini wa kanitha ranki cio ciothe na hiria ndacokire Kenya hindi ino ya corona njuge ni mugambo ta ndaigure coka na mucii he undu ngai areka na kuguo ndoka hiria ndacemanie na kiama gia K-Unity na the leadership nawe ni ndonire ni ma undu uyu ni undu wa ma na urathi ucio ni ukuhiriirie no ni turona ni urathii wigucetie riu na tondu ni tugitwaranite na ni njokagia ngatho ni tondu ni unyitiriire maundu maingi thiini wa mahoya ona thiini wa family no nyende undariri o hanini kaundu kanini gakonie urathi ucio tondu nie ni ndirona riu ihinda ni rikinyu thengio muno na ni wega utoguo iga niguo twacemanirie na o mundu arehagwo he mundu uria ungi ni ngai na gwiciama ngai aringaga na ta riu ndora uyu muthi no tukorwo twi hamwe no ngai ni aroi ni atubangiire oguo twacemanirie noguo atubangiire niona ndirĩa ndakuonire ni kuri undu wangenirie muno tondu onire wi mundu urenda kumenya na ti andu aingi mathoma monaga ũgĩkũyũ na ũndũire nĩ gũte mahinda kũrĩa ndakorire gĩthomo gĩaku na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũrenda kũmenya ũhoro ũcio wa ũndũire na niĩ ngoro yakwa nayo hithanirio na yaku nĩ nyendete andũ arĩa mendete ũndũire wao tondũ kũu nĩguo no kutuge na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ kwĩyenda ũhoro wa ũrathi ũyũ ũrathi andũ nĩ maragia ũhoro wa nabii Isaia Jeremiah na arĩa angĩ arĩa maragĩria Ithiraĩri no moka harĩ ũrathi wao na ngona ti kwenda kwao tondũ mũthũngũ ndangĩendire ũrathi ũcio ũthiĩ na mbere no kũringana na harĩa tũthuthurĩtie na harĩa tũkinyĩte ũrathi wa Chege nĩ ũrathi wahingire na njĩra nene mũno tondũ aratha ũhoro wa ng'aragu ũhoro wa igunyũ ũhoro wa thũngũ maũndũ macio mothe arathiĩte nĩ makinyanĩrire na rĩu akorwo ũhoro wa reri wothe na rĩu maũndũ mothe tondũ mathiĩte makĩhingaga magatigarĩra o ũyũ rĩu tũtigĩtie no njuge ngai ũrĩa arahũrĩte andũ ake nĩ arĩ na mũbango na nĩ arĩ na gĩtũmi nĩ njagaga gwĩthĩnia ndakinya handũ hangĩ tondũ no wĩthĩ ndũngĩhota gwĩthĩnia ũrĩa gwĩciria ũrĩa ngai areciria no nĩ nyonaga nĩ athiĩte ona kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ũhoro ũcio na andũ arĩa mahingũrĩirwo na arĩa njemanĩtie nao nĩ njĩtĩkĩtie biũ ũrĩ ũmwe wao nĩ ngai ũmũrehaga nĩ kũrĩ mahinda ndahũragĩrwo thimũ kinya nĩ andũ me mũrĩmo rĩu ũkona nĩo me concerned mena bata mũno na ũhoro ũcio ona gũkĩra andũ arĩa megũkũ na angĩkorwo hihi he kĩndũ kĩhithanie rĩ ngai nĩ oĩ na no ũrĩhingũra no toguo iga nĩ tũrona ũrathi harĩa ũthiĩte gũkinyanĩra na nĩkĩo ndĩroiga itekũhithĩrĩra nĩ ndĩrona ndariri iria nene ciĩkuo njohi ici cia ndũgũgio njohi ona ũtangĩmĩa ithondekagwo na ndũĩ nĩ ta thumu cia gakũraga andũ ũhoro ũyũ ũkĩrĩte wa gay lesbian andũ makambi kwĩrigwo ti mũndũ areciria no akome mũndũrũme na mũndũrũme ta kwĩ baida ũcio nĩ waganu wa igũrũ mũno mũno ũrĩa watũmĩte Sodomu na Gomora kũninwo ona ũtũrĩte mabũrũri maingĩ marĩa mena ũhoro ũcio mahũrĩtwo mũno rĩu gacoka ũkona rĩu ningĩ tuoka rĩrĩa tũrenda kũrĩa tũkarathimwo mũno no andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ marĩe no kũrũa mararũa ũrĩa angĩ nĩ nda maratuonia nĩ mahũnire mũno ũkona andũ tarĩ gũkũbũbanio marakũbũbanio kwoguo maũndũ maya waganu ũyũ ũkĩrĩtio rĩ nĩ ndĩrona niĩ ta ũkĩrĩtio andũ mahote gũkuũkwo na kũmenya ngai arĩ ũndũ arenda kwaria nao na ũngĩrora ona waganu ũrĩa ũkoretwo wĩ mũingĩ mũno ndũrĩ ndũrĩrĩ-inĩ wĩ gĩkũyũ-inĩ kwoguo gĩkũyũ na nĩkĩo kĩna ũrathi ũcio nĩkĩo ũtheri wa Kenya nĩ ndĩrona nĩ gũkinyĩte o kĩhinda mambĩrĩrie kwĩmenya na nĩgetha meigue macokanĩrĩre na nĩgetha o ũrĩa makĩrirwo no ũrathi-inĩ rĩrĩa mamũkĩre maũndũ marĩa mega ma mũthũngũ no matikoe ngai yao rĩu makinya handũ mateithũranie ũguo nĩgetha ngai amaririkane amarathime no njigĩra hau nĩho tũkinyĩte thengio mũno na ndathikĩrĩria ciugo icio rĩ
ngona na watuma ndirikane mweri uyu mwaka uyu mweri wa ere ndathire tari kirimaini mahoyaini na for de hado de ikideke herini ona gutire mundu amenya kuria ndari na nindagire na tari ugure revelation otogo iga kuya na fia ingi ego tari some prophecy yekiraguo thini wakwa ati muno muno ogwo iga mugikuno ohinyiririo muno ni maundu maria moru no me kundu guothe nie ni undu wa guthiruka kuria guthie gukite nyonete mathina ma mundu muiru ni mamwe haria hothe mundu e muiru na nikio ni hakwa nyitithanagia na kiuria andu ingi mareyuria tha ici ri what was the connection between Kenya na Haiti na nikio kinya thigari cito cike si Haiti ni hakwa ona hindi atwa semana andu acio ndimeraga muno muno ni uhoro wa kigongona kia mundu muiru